Muingi wa gicigo kia ubunge gia Tetu itũra-inĩ rĩa Gĩcira nĩ ũracakaya nĩ kwaga kũrĩkĩrĩrio gwa tabarĩra ya maĩ ya Kaigonji. Muingi ũrĩa ũnyoteire kũgĩa maĩ mĩciĩ-inĩ yao ukiuga ũrarĩ na mwĩhoko mũnene kũrĩma na maĩ ma tabarĩra ĩno, ĩndĩ matanya mao nĩ mahũrĩtwo bureki. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ tũkerwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo gakĩrigwo nĩ tũrorete kũ. Nĩ tondũ ona atongoria aitũ mathiĩ kũrĩa marathiĩ rĩ, marerwo mathiĩ mbere. Rĩu mbere itũ nĩ kũrĩkũ? Tiga inyuĩ thirikari. Tabarĩra ĩno ya maĩ ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2012, aikari marauga ndĩrĩ ya maguna amu yakĩtwo na njĩra ĩtarĩ nginyanĩru. Mũberethi wa inji 8 ũrathikwo nĩ mwawona harĩa, ũgathikwo na gatĩri ka inji 2. No mbeca 3,200 nĩ ndute already, na iria ingĩ tũrutire 3,50, magana 350. Na twaria anene aya matutongoragia maratwĩra tũthiĩ tũke crusade tũhoe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.